Ta rĩu ithuĩ kũringana na ũguo maũndũ maya mothe twĩkaga rĩ, maica mau nĩmo tũikarĩte. Nyũmba icio wonaga tũgĩthiĩ gwaka rĩ, ona ithuĩ rĩ nocio tũikaraga twĩ gĩcagi. Andũ acio challenges icio ona ciĩna andũ ta acio rĩ, rĩu ngĩtĩka ndĩva tondũ Ngai nĩ nĩ anyambararia rĩ, na Ngai nĩ ahe platform rĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria ndũmĩre platform ĩno gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Ta rĩu rĩ, ni ta rĩu Ngai angĩndeithia no nyende oro mweri tũgaka nyũmba ta ithano, no nyende tũcenjie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga ta rĩu ngĩra channel ĩno rĩ, tũfokacaga na gwakĩra andũ manyũmba. Nĩkĩ gĩtũmaga twathurire gwakĩra andũ manyũmba? Nĩ gĩkĩ, ta rĩu prophet ngwĩre nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩora mũndũ mũndũ ũgwĩrĩirwo nĩ nyũmba, ũmenye mũndũ ũcio nĩ arĩaga na nĩkĩo e muoyo. No ũngĩona mũndũ nyũmba yake ĩgwĩte, wa mbere irio ona ũngĩmũhe ekũrĩa ũmũthĩ no akabatara rũciũ. No mũndũ ũcio nyũmba yake ĩgwĩte, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuga atĩ onaga o cia kũrĩa. Angĩgacokanĩrĩria mbeca ahote gwagũra ibati rĩmwe 200, it will take years. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ya Ngũgĩ MC wa Karanja, nĩ nĩ wanyu Prophet Peter K. Nĩ ithuĩ tũkaga haha kũmũkenia, kũmũtara na nĩ twacoka o rĩngĩ nĩgetha twarĩrie meciria maku, twarĩrie ngoro yaku. Na ũmũthĩ nĩ tũrĩ na mũgeni ũrĩa ũtũhostaga na ithuĩ nĩ tũramũhost ũmũthĩ na ti ũngĩ nĩ Ngũgĩ wa Karanja. Karibu sana. Thank you. Nĩ wageria. Karibu sana. O kũhunjia ndũĩ maũndũ maingĩ. Maũndũ maingĩ rĩu hau nĩ composed. Ona magego matakĩrĩ mũteka na magego magego merĩ. Mũndũ akora maingĩ. Karibu sana gũkũ kwa Mũrĩo We family. nĩ ũra host show. Karibu Rĩu sana. nĩ ngwĩmenyerera mũno ndika kũ overtake. Ndũĩ nĩwamenya nĩwamenya nawe nĩũragia mũndũ tũria rĩu nawe rĩu nĩwe irima rĩu. Ĩĩ. Karibu sana. Thank you. Nĩtũkenaga tondũ wa wĩra mwega ũrutaga na no twende kũmenya your journey na twende kũmenya maũndũ merĩ matatũ tondũ kũrĩ andũ matoĩ maũndũ maku. By the way kwĩna andũ matanjũĩ. Na rĩu tondũ woka rĩ, karibu sana thĩinĩ wa gĩbindi na thĩinĩ wa show ĩno na mbere ya tũthiĩte rĩ, ndũkĩgeithie eroreri. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa ndĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ũrĩ o kuo na mwathani akũmenyereire. Ũmũthĩ ndĩrahostwo nĩ Prophet Peter K. Tũraiga atuĩke nĩwe host rĩu rĩu tũĩ twarithie wona ndagĩthiĩ ũguo akĩmenya no mũrutwo wakwa. So I'm so happy. Mũthenya wa rũciũ is a very big day for me. Mũthenya wa rũciũ nĩ birthday yakwa. Nĩ tondũ wa mwĩroreri ũtarĩ waku na ũtakũĩ rĩ, no twende kũmenya Ngũgĩ wa Karanja nũ? Wa mbere Ngũgĩ wa Karanja nĩ mwanake wa mĩaka ĩyo ndagweta. Na nĩkĩ njuge niĩ ndĩ mũhonoku. Jesu Kristo na nĩ twĩ ndũgũ nene mũno nĩ tondũ wa kũhonokia. Amen. Na ndĩ mũthuri. Wa mũtumia ũmwe etagwo Beatrice Wangui na Ngai nĩ atũrathimĩte na twana twĩrĩ, kamwe getagwo Claire Blessings Wangui. Na ga kerĩ getagwo Olivia Grace Wanjiru. Koguo ndĩ mũthuri wa mũndũ. Na Ngũgĩ wa Karanja nĩ mũndũ ũciarirwo kũndũ gwĩtagwo Kĩmende. Kĩmende. Kĩmende nĩ kũrĩa Kiambu County, Kĩmende Lari nĩ Limuru. constituency. Lari constituency. Ndĩ mwana wa gatano wa mũtumia wĩtagwo Mary Wambui na mũthuri mũtigĩrĩ wĩtagwo James Karanja wa Ng'ang'a. Na ndĩ mwana wa gatano. Koguo Ngũgĩ wa Karanja nĩ mũmemerekia na nĩ memerekagia kũrĩa gwa Kameme. Kameme TV. Kĩbindi gĩtagwo Kwĩbanga gĩũkaga mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 gĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ family. Basically nĩ ndutaga mawĩra ma MC. Mũndũ angĩkorwo ena ũhiki, no anjĩte thĩinĩ wa ũhiki-inĩ wake, wĩna ũthoni, wĩna occasion ũguo, nĩ thiaga na ma public address na kĩ. Rĩu mũndũ angĩenda kũmenya Ngũgĩ wa Karanja nĩ wĩ ũcio. Wa mbere, nĩ nyendete Ngai na ngoro yakwa yothe. Na most of the time I dedicate gũthoma maũndũ ma Ngai na kũmwenda na kũmũhoya nĩgetha anyonie njĩra nĩgetha hote gũthiĩ na mbere. Mau no mamwe manini ma mũndũ ũngĩenda kũmenya Ngũgĩ. I'm a very joyous person, ndĩ mũndũ ũtendete ma stress. I'm a very positive man. Nyendaga only positive vibes. Rĩu ũcio rĩu nĩwe Ngũgĩ wa Karanja. Ũcio nĩwe ũguo akoragwo ahana. Wow, that's good explanation. Nĩ wetambũrũkia, wĩtagwo Ndetambũrũkia, gwĩtambũrũkia. Kwĩgaya. Nĩ wetambũrũkia wega, ũcio nĩwe Ngũgĩ wa Karanja, tondũ ngari ĩtarĩ na namba Nĩ ya mũici. Nĩ ya mũici. Kana nĩ njerũ. Ĩno ĩkorwo Ĩni. No tondũ wa twĩra mũtangathi rĩ, no twende kũmenya Ngũgĩ wa Karanja rĩ, ambĩrĩrie ũtangathi rĩ, kana journey yake ya ũtangathi rĩ, ĩkoretwo ĩhana atĩa? Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndiarĩ na kĩoneki atĩ mũthenya ũmwe nĩ ngatuĩka mũtangathi. O ta ũrĩa ciana ingĩ Gwitũ ũguo ndakwĩra tũciarĩtwo tũrĩ andũ atano. Gwitũ kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Na gatagatĩ ga ciana icio ithano waigua nĩ niĩ last born rĩ, niĩ no nĩndagĩire na opportunity ya gũthiĩ secondary school. Aya angĩ matiagĩire na opportunity ya gũthiĩ secondary school. Niĩ kĩoneki gĩakwa kĩarĩ gĩa gũtuĩka mũndũ makanika, na tondũ nĩguo ndonaga brothers ciakwa magĩka. Koguo nĩkĩo wonaga ũkĩrwo atĩ andũ arĩa magũtongoretie rĩ, no nĩo ũrũmagĩrĩra. But ndarĩkia secondary rĩ, nĩ ndaiguire mwathani akĩenda kũningĩrĩria, ngĩigua nĩ ndambĩrĩria. Gwitũ gũtiarĩ TV, by the way. Kuma ndĩ mwana nginya ndĩkĩtie form 4, niĩ ndionete TV na maitho. Na koguo ndiarĩ na meciria atĩ no nduĩke mũtangathi. But ndarĩkia 2008 nĩguo ndahonokire. Na ngĩigua mwathani arenda kũningĩrĩria, ngĩambĩrĩria kwenda ũhoro wĩgiĩ media, ngĩambia kwambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ media. Na ngĩhoya Ngai mũno. I started praying and fasting mĩaka ĩyo. Na mwathani akĩreka kĩũndũ kĩu gĩkũre thĩinĩ wakwa, gĩkũre thĩinĩ wakwa, gĩkũre thĩinĩ wakwa. Na hĩndĩ ĩrĩa gĩakũrire rĩ, nĩ ndoririe mũndũ angĩka atĩa nĩgetha ahote gũthiĩ thĩinĩ wa media school. My auntie ũkoragwo kũrĩa Nairobi akĩnjĩra to ũke Nairobi ũmenye nĩ atĩa ũgwĩka. Ah, tondũ ndamenyete Ngai nĩ ani convince na nĩ ahota kũmenya nĩkĩ ndĩrenda gwĩka thĩinĩ wa kothi ĩtagwo media rĩ. Ngĩthiĩ kũrĩa NIBS, ngĩka kothi ya mass communication na journalism, icio ciothe ngĩka. Na ũguo nĩguo ndambĩrĩirie kũingĩra thĩinĩ wa industry. Ndaima hau ũguo ndarĩkia rĩ, o ta ũrĩa ũkĩmenya challenges iria mũndũ atũnganaga nacio, nĩ ndehokaga Ngai atĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩ akandeithia njingĩre thĩinĩ wa media industry. Rĩu ndarĩkia kĩrathi gĩa college rĩ, rĩu nĩ gwetha attachment, ngĩetha attachment, ngĩaga, ngĩaga, ngĩaga. Fortunately, thutha wa mĩeri ta 3 rĩ, nĩguo ndonire radio yakoragwo kũndũ gwĩtagwo Murang'a. Murang'a. Ndĩrenda gũkwĩra nĩkĩ gĩatũmire rĩu njũke Murang'a. Etagwo Radio Maria. Ngĩũka ngĩka attachment for 6 months. Nĩ ũkĩ attachment mũndũ ndakĩrĩhagwo. Ndũrĩhagwo. Rĩu nĩ ũng'ang'ane kũu ũguo. Volunteer. Ĩĩ. Ndoka rĩ, ngĩka attachment thutha wa mĩeri 6. Ndarĩkia mĩeri 6 rĩ, ngĩrwo rĩu attachment yaku nĩ yarĩkia gũthira, no rĩu no tũkũhe opportunity ya ũvolunteer. Wa volunteer rĩ, mũthenya ũmwe rĩ, tũngĩkona wĩra nĩ tũgakwandĩka. Niĩ ndarĩ na maũndũ merĩ mũno mandindĩkaga. Ndamenya kũrĩa nyumĩte na thĩna ũrĩa ndũnganĩte naguo, nĩ ndakoretwo ndĩhĩtĩte atĩ niĩ ndigacoka gĩcagi. Ndũgacoka gĩcagi. Ndigacoka gĩcagi. Nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa Nĩ tondũ wa warĩ thĩna ũrĩa kũrĩa. wĩho. Ningĩ ona ndacoka rĩ, ndathiĩ gũkora ũ gĩcagi. Gũtirĩ mũndũ wa gũgũteithia. Niĩ ngiuga rĩu ndarĩkia 6 months, ngiuga, "Ah, wacha ni volunteer." Niĩ ngĩ volunteer. Ngĩ volunteer mwaka wa Rĩu we mbere. wa volunteer gũkũ kwa Radio Maria. Radio. Radio. Radio Maria. Radio Maria. Ah, ngĩ volunteer kũu, tũtiarĩhagwo ciringi oro nakĩ. Ngĩikara kũu. Kwarĩ mwaka ũrĩkũ? Mwaka wa, that was two, ndaingĩrire kũu 2009, mweri wa gatandatũ. Ngĩikara mweri wa 10, 2010. Ngĩ volunteer mwaka wa mbere itekũrĩhwo ciringi oro nakĩ. Ngĩ volunteer mwaka wa kerĩ. Ngĩ volunteer mwaka wa gatatũ. Ngĩ volunteer mwaka wa kana. Ngĩ volunteer mwaka wa gatano. Ngĩ volunteer mwaka wa gatandatũ. Mĩaka 7 itekũrĩhwo ciringi oro nakĩ. Na hĩndĩ ĩyo wa volunteeraga rĩ, waikaraga kũ? Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ tũnyitanĩte na imwana ingĩ twakomborete nyũmba. So kĩndũ kĩmwe kĩanipushaga, ndamenyete atĩrĩrĩ na ngoro yakwa, tondũ nĩ ndahoete mũno na ngafast na ngamenya Ngai nĩ anjĩtĩte thĩinĩ wa media industry rĩ, rĩu niĩ ndakiragĩrĩria njũĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩmwe No Ngai nĩ ũkaumĩra. agoka. Na namba tu, kĩndũ kĩmwe kĩngĩ gĩatũmaga ngirĩrĩrie rĩ, ndamenyaga atĩ ndigũtinda ngĩcoka gĩcagi, tondũ ndacoka gĩcagi rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ingĩka. So ngiuga nĩ volunteer kũu ũguo. Koguo rĩ, nĩ ndagerire thĩna mũingĩ mũnene mũno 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 mũno, kwaga gĩa kũrĩa, kwaga gĩa kĩnyua, hĩndĩ ĩyo no ũratangatha thĩinĩ wa karendio karĩ Murang'a County. Challenges icio cia gweterera Ngai atĩ mũthenya ũmwe wĩrĩgire mũthenya ũmwe Ngai nĩ agoka, mwaka ũmwe, mĩaka 2, mĩaka 7, it is not easy. O njetereire mwathani. Na nĩ encourageaga mũndũ ũranjĩndorera, ngamwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩ ũthomeire kothi fulani rĩ, na ndũrĩ ũrona wĩra, tiga gwĩtĩkĩra gũikara mũciĩ. Go and give services. Waheana services rĩ, mũthenya ũmwe Ngai Ngai nĩ no agoka agagũkĩra. na gwĩke. You can you imagine go volunteer handũ mwaka ũmwe, mĩaka 7 rĩ? It was so painful. Nĩ rũgano ingĩ tũkũhe rwarĩ na ruo rũingĩ mũno. Ah, no mũthenya ũmwe rĩ, Ngai nĩ okire. Ngai nĩ okire. Back 2015, I think it was 16 hau ũguo. Inoro hĩndĩ ĩrĩa mahingũraga studio rĩ, mahingũraga studio rĩ, gũgĩtuĩka nĩ kũrendekana mũndũ wa ũngĩtangatha tabarĩ ya ũndũire witũ. So magĩũka, moka rĩ, magĩka Hĩndĩ ĩyo rĩu moka gũkũ Murang'a kana? Matiakiuga matiauka Murang'a. Is an open forum. Niĩ miracle ĩmwe ya mbere ya happenire rĩu, magĩũka gũkũ ũguo, magĩthwo imwana, tũgĩthiĩ tũgĩka interview ya ũrĩa mũndũ arahost tabarĩra. Rĩu niĩ rĩ, ndahost tabarĩra ya ũndũire rĩ, Fortunately ngĩtuĩka nĩ ndatongoria. Tondũ warĩ na favor. Tondũ ndarĩ na favor ya Ngai. Na nĩwahoyaga Ngai. Na ndahoyaga Ngai mũno ngĩra Mwathani atĩ ndũkanetĩkĩre ni volunteer angĩkorwo mũthenya ũmwe nĩ ndũkahe wĩra wa media industry. So rĩrĩa wekirwo interview rĩ, gwĩtuĩka nĩ ndakĩhetũka. No he ũndũ ũmwe ũngenagia mũno, nĩ ngũkũhe test my first testimony ya kũingĩra thĩinĩ wa media industry. Hĩndĩ ĩrĩa ndoririe mwanake ũmwe wa arĩa mahetagwo Kĩmiti wa Gĩtau, ngĩmũria, "How did you come gũ choose atĩrĩ nĩ mwa choose thĩinĩ wa industry ĩno?" Anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ already marĩkĩtie gwĩka auditions na magetha andũ arĩa mekũingĩra mekũhe tabarĩra, ona tabarĩra ĩno ndaheagwo, already monete mũndũ. Nĩmonete mũndũ. But mũthenya ũmwe afternoon makĩigua me convicted atĩ tangĩthiĩ Mũrang'a, Makĩiguithĩka. Makĩiguithĩka tangĩthiĩ kũrĩa Mũrang'a ĩ, tuone kana no tuone mwanake ũngĩtũteithia, mũndũ ũngĩ ũngĩhota kwaria Gĩkũyũ fluent ĩ, tũmũhe wĩra ũyũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mokire rĩ, nĩguo manyonire. Nĩo makuonire. So I believe Ngai nĩwe wama convince me wabici, akĩmera, "Thiĩi Mũrang'a, kwĩna kamwana gakwa ge kũu, nĩ mũgũgakora." Noguo nĩguo ndaingĩrire thĩinĩ wa media industry. Nĩ tondũ Ngai nĩ arĩhaga wĩra, tondũ Ngai nĩarĩhaga werutĩire wĩra. mĩaka Nderutĩire 7 wĩra wa gũtungata ũtekũrĩhwo andũ, kĩndũ. itekũrĩhwo kĩndũ, kwĩra andũ ũrĩa Ngai e mwĩhokeku, kwĩra andũ ũrĩa Ngai e mwega, kwĩra Ngai ũndũ atĩ Ngai nĩ agoka mũthenya ũmwe. Naguo nĩguo ndekũrire thĩinĩ wa media industry, ngĩruta wĩra Inoro, ndaruta wĩra Inoro, ngĩruta wĩra Inoro I think it was 2 years. 2 years. Mĩaka 2 yathira rĩ, makĩaga kũnirinew contract. Contract yaku ĩgĩthira. Ĩni. Ndaga kũrinewĩrwo rĩ, rĩu ngĩke atĩ ti njoke o gĩcagi. Hĩndĩ ĩyo nĩ nyambĩrĩrie twĩra twa MC. MC haha ũguo, rĩu nĩ ũrona tũkiri twĩrĩ, tũkiri tũtatũ, tũkiri tũna ũguo. Arabu hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu waruta gũkũ Inooro rĩ, nĩ wagĩa na karĩtwa, andũ nĩ Ndagĩa na marakũmenya karĩtwa rĩu. menya. Ndiakiuma rĩu Radio Maria rĩu Wauma Radio ũguo. Maria. No ndokaga gũ volunteer ndĩ o kuo, tondũ kũrĩa rĩ, nĩ twathiaga tabarĩra, tũgeka tabarĩra recorded. Koguo wiki-inĩ ici ingĩ ciothe rĩ, ndĩ gũkũ. Ĩĩ, wĩ gũkũ. Rĩu kũrĩa no kĩ no no, no show ciakwa cirarĩo na ĩyo. Nĩ ndagĩa karĩtwa, Karĩtwa ndagĩa nĩ karĩtwa, wagĩa, ĩĩ. No ndĩra MC, no ndĩra MC. Ngũgĩ wa Inooro. Ĩĩ, Ngũgĩ wa Inooro, ndambia nĩonekaga kũ MC ũguo. Inooro-inĩ, Ĩĩ. Rĩu ngĩtigana na rĩu ngĩikara mĩaka ĩngĩ 2. Mĩaka ĩngĩ 2. Ndaikara mĩaka ĩngĩ 2 rĩ, Kameme rĩ, gũgĩtuĩka nĩ maretha mũndũ wa kĩ mũndũ wa host show ya business. Niĩ ngĩthiĩ ngĩka interview. Ndeka interview rĩ, within few days ngĩtwo, ngĩrwo njũke njambĩrĩrie host show ya biacara. Ah, ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria host show ya biacara. Ngĩruta kũu mĩaka 2. Ndaruta kũu mĩaka 2 rĩ, ningĩ tũgĩbutwo. Tũgĩbutwo na mũcicimũko, andũ othe makĩbutwo makĩinũka. Ngĩcoka niĩ ngĩũka mawĩra makwa ma MC. Ma MC. Ngĩruta mawĩra ma MC, ma MC, ma MC, ma MC, ma MC. Rĩu nĩ umire thĩna-inĩ kana thĩna na no Rĩu ũrakũrĩa? Rĩu thĩna nĩ nyumire rĩu. Wambia Inooro nĩ wambĩrĩria kũruta tũwĩra ũguo, Ĩĩ, nĩ nĩrona warĩhwo twĩra njĩra cigana ũguo. ũna, twĩra twa MC nĩ wambia gũikĩrio ũguo, Rĩu nĩ wambia kumĩra. nĩ wambĩrĩria kumĩra ũguo. Rĩu ningĩ nĩ ndeka kĩgunyĩ kĩa wonjoria mĩaka 2, ndaikio nja. Ngĩcoka ningĩ ngĩũka mĩaka ĩngĩ 2. Ndoka mĩaka ĩngĩ 2, ngĩruta mawĩra makwa ma MC, ngĩruta mawĩra makwa ma MC. Rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie YouTube channel. Okay. Nĩ tũĩ Ngũgĩ wa Karanja nĩ arĩ YouTube. How did it happen, kana gwathire atĩa, kana wahũthire njĩra ĩrĩkũ gũkorwo na one of the most growing YouTube? Rĩu rĩ, niĩ rĩ, twabutwo Kameme rĩ, COVID nĩ yoka. COVID. Na COVID yoka rĩ, rĩu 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 rĩ, niĩ ndiamenyete ũhoro wĩgiĩ YouTube, ndiarĩ andũ a mtandao. Ah, no nĩ twarĩ na arata akwa ta Monica Kagoni, ndona akiuga nĩ twathiaga mahoya nake, ngaigua nĩ arahoera YouTube yake, but I was not interested. Rĩu rĩrĩa andũ aingĩ no maranjĩra, hena mũrata wakwa wanjĩraga ko tangĩambia YouTube channel, andũ makanjĩra, makani suggest, no niĩ ndiramenya nĩ kĩ. So each and every mwaka ũkĩambĩrĩria, niĩ nĩ fastaga for 21 days. So To lay a foundation of that year. Kwarĩra kwarĩra mwaka ũcio. Kwarĩra mwaka ũcio. So nda fast rĩ, kĩndũ kĩmwe kĩarĩ kĩa mbere kĩarĩ kĩa mbere nĩ kĩa atĩrĩrĩ, ndĩraga Ngai, tondũ nĩ maranjĩra wĩgiĩ YouTube channel rĩ, na ndiũĩ ũrĩa yambagĩrĩrio rĩ, we Ngai ũndũmĩre mũndũ wa gũkuonia njĩra, wa kũnyonia kũnyita njĩra, guoko. Wa kũnyita guoko nĩgetha hote kwambĩrĩria YouTube channel. So what happened rĩ, ndĩ wiki ya mbere ya mahoya rĩ, ngĩhũrwo nĩ a friend of mine wa gwitũ gĩcagi, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "We Ngũgĩ wa Karanja rĩ, nĩ ũrĩ weciria kwambĩrĩria YouTube?" Nĩguo nĩ ndiramwĩra. Ndũnamwĩra. We nĩwe wahũrĩire. Hĩndĩ ĩyo wĩ mahoya. Ndikĩrĩ mahoya-inĩ, ngĩmwĩra ĩ nĩ nyambagĩrĩria ĩ, akĩnjũria wenda kwambĩrĩria ho, ngĩmwĩra no he wiki cigana ũna ndĩcirie ũhoro ũcio, niĩ no ndathiĩ na mbere na mahoya ma Ũkĩmwĩra makwa. nĩ wendaga kwambĩrĩria. Ĩĩ, no igua nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa ndĩrahoera. Wiki ya gatatũ, One of the prayer items, yes. Wiki ya kerĩ rĩ, akĩhũra akĩnjũria, "Waigire atĩa?" Na niĩ nĩ ngũka na kamera na nyambie gũgũcuti na twambĩrĩrie. Niĩ ndarĩkia prayer and fasting niĩ ngĩũka ngĩambĩrĩria YouTube. Ndambĩrĩria YouTube rĩ, ngĩambĩrĩria na tabarĩra cia ũndũire. Ndambĩrĩria na tabarĩra cia ũndũire, ngĩona ici ikarĩngĩte ũguo, ndĩkĩikarangĩte ũguo, tũkĩona mũtumia ũmwe very funny, cũcũ wa gĩkandu akiumĩra, tũkĩambia kũhũra show, tũkĩambia kũhũra show. Hĩndĩ ĩyo mũndũ mwanake ũyũ nĩerutĩrire, arĩnjoyaga Nĩokire na show, kamera. nĩokire na kamera. Mwathani ũkomandi wĩra, agakomandi wĩra. Ngai nĩathanire. Ngai nĩathanire. Rĩu rĩ, rĩu mwanake nĩokire, twambia kũhũra show, tũkĩhũra show, tũkĩhũra show, tũkĩhũra show. Show. Ũguo nĩguo Rĩu ndambĩrĩirie YouTube ũkĩambĩrĩria channel. YouTube ĩno rĩ, what was your intention, kana meciria maku marĩ kĩ nĩgetha wambĩrĩrie YouTube My ĩno? intention yakwa nĩ atĩrĩrĩ, ndiecirĩtie nĩ ngwambĩrĩria, niĩ ndambagĩrĩria tabarĩra cia ũndũire tondũ nĩguo ndagĩkaga gwa kame kũrĩa kwa Inooro. So na andũ nĩ manyendete na kĩbindi kĩu, koguo ngĩciria atĩ nĩke njũke nyambĩrĩrie show cia ũndũire rĩ, andũ mahota gũcirũmĩrĩra. So rĩu intention yakwa yarĩ kwambĩrĩria show cia ũndũire, but gatagatĩ-inĩ kũu rĩ, ngĩkora nĩ nda divert rĩu, tondũ Ngai akĩnjikia rĩu kũndũ kũngĩ iteciragia. Ngĩka tabarĩra cia ũndũire, no igua rĩu nĩ ndambĩrĩria gwĩka show ta cũcũ wa gĩkandi. Cũcũ wa A gĩkandi. very funny woman. Agĩũka, niĩ Ĩna tũmathekania. Ĩna tũmathekania ũguo. Niĩ ndia struggle kwambia YouTube channel. Within first month ndarĩ na andũ 5,000. 5,000. 5,000. That's very fast Within growing. 3 months ndarĩ na andũ ngiri 20 something. Subscribers. Subscribers. Rĩu ndĩkĩikaranga twĩna cũcũ wa gĩkandu tũkĩhũra rĩ, Carol your health coach rĩ, nĩ arwarĩte cancer tene na arĩ mũrata wakwa. Ngĩciria atĩrĩrĩ, ndeke thiĩ ndĩmũhũre njĩke rũgano rũngĩ rũrĩa arwarire cancer. Ngĩthiĩ gwake, ndathiĩ gwake rĩ, ngĩmwĩra, akĩnjĩra atĩrĩ, niĩ ona ndambĩrĩria gũthomithia ũhoro wĩgiĩ sexual and reproductive health, ũhoro wĩgiĩ mũrĩo. Ngĩmwĩra Ũhoro wa tũtigane na ndamũrano. ĩno, tũtiambĩrĩrie ĩno. Ĩno nĩ ĩkũrĩa. Hey, ngĩambĩrĩria show cia ndamũrano ikĩambĩrĩria tata wa mũrĩo gũtũthomithia gũtũthomithia. Rĩu nĩ ndekũrire, rĩu nĩndambĩrĩria, rĩu nĩndambĩrĩria gũkũra thĩinĩ wa maũndũ macio. Nĩ wakũra Ũguo nĩguo maũndũ macio. ndambĩrĩrie YouTube channel. Ngĩra Ngai, angĩkorwo nĩwe ũnjĩtĩte thĩinĩ wa industry ĩno, nĩgetha hote kwarĩria ũhoro wĩgiĩ mũrĩo na kĩ, ũhe kĩndũ kĩngĩ gĩgũ compliment kĩonanie ũguo. Within few months, ngĩtũrwo Kameme show, kwĩbanga. Wow, kwĩbanga. Ngĩambĩrĩria kwĩbanga. Kwĩbanga nĩ about kĩ? Family. Rĩu ũguo Family. nĩguo ndaikũrire Kameme TV na ngĩambĩrĩria kwĩbanga. Na rĩu rĩ, ndona nĩ karũgendo kega, nĩ karũgendo gakoretwo ge ga kĩrathimo. Rĩu haha thĩinĩ wa YouTube rĩ, nĩ ndĩrakora hena rĩtwa rĩngĩ ũretwo mama wa mũrĩo. Mama wa Utamus. Mama wa Utamus. Narĩo rĩtwa rĩrĩ mama wa Utamu rĩ, rĩoimire kũ? Rĩtwa mama wa Utamus rĩoimire rĩrĩ, nĩ twambĩrĩrie gwĩka na tabarĩra cia sexual and reproductive health na Karo. Nĩ twaingĩra na Ngai nĩ atũhe favor, Ngai nĩ atũhe favor, nĩ twambia kwarĩria ũguo. Mafansi maitũ nĩo maratwĩra, hey, aya, tata wa mũrĩo na mama wa mũrĩo nĩ moka. Rĩu rĩ, rĩtwa rĩkĩambĩrĩria, andũ makĩambia gũtwĩta mama na tata wa mũrĩo. Rĩu mama na tata wa mũrĩo nĩ mafansi maitũ aya matwĩtire. No mamũheire No rĩtwa. matũheire rĩtwa. It is a very, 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 Tondũ very, tũraria very ũhoro wĩgiĩ mũrĩo. Tũraria ũhoro wa mũrĩo. Rĩu maugaga mama wa mũrĩo nĩoka. Mama wa mũrĩo nĩoka. Ũrĩa waragĩria maũndũ ma utamu. Ũrĩa aragia ũhoro wa bed loaded. Ndamũrano reloaded. Na rĩu rĩ, family kana arata aku rĩ, matikire ũndũ ũyũ wa, ũndũ wa mama wa mũrĩo kana ũhoro wa ndamũrano rĩ, how do, ma, ũkĩambĩrĩria maũtĩkire atĩa? Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere niĩ ndirĩ ndagĩa resistant nĩ ũndũ, tondũ nĩ ũigua niĩ maũndũ makwa mothe nyambaga kũmahoera. Ta rĩu ningĩkwĩra program yakwa Prophet, andũ no manyone haha ũguo ngĩambĩrĩria, no Ngai nĩwe ũhete gĩthima gĩkĩ nĩgetha ahote gũteithia andũ aingĩ. Every Monday, ta mũthenya wa, ta, ta, ta mũthenya wa Monday, ũkoragwo wĩ mũthenya wakwa wa mahoya. Monday afternoon yakwa ĩkoragwo ĩrĩ gũthiĩ gũkira handũ nĩgetha hoe. Every Friday it is my prayer and fasting day. Every Friday, every week. Na Sunday. Koguo niĩ hoyaga thikũ ithatũ per week. So andũ rĩ, andũ nĩ mambirie gũtũiyũkia tondũ rĩrĩ, andũ nĩ twambia kũmathomithia maũndũ matarahota, matarangĩrathomithirio nĩ mũndũ. Andũ angĩ magiĩtwo nĩ yeast infections, atumia nĩ magiĩtwo nĩ infections, na no mage mũndũ ũkũhota kũmatarĩria. So andũ nĩ matũiyũkirie na njĩra ya wendo mũnene mũno. Ministry ĩno ĩgĩkũra, andũ magĩtwenda, andũ magĩtũiyũkia, andũ makĩambia kwĩra tabarĩra citũ, andũ makĩambia gũtwenda, andũ makĩambĩrĩria gũtũikia mbere. So niĩ ndingiuga nĩ ndagĩire na struggle thĩinĩ wa kwambĩrĩria kwaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma mũrĩo. Family rĩ matiarĩ na option. O, ũcio na probably ndingĩmũrora moragia, nĩ moragia ũhoro wĩgiĩ my wife. My wife rĩ, mũtumia wakwa nĩ kĩheo ndaheirwo kuma kũrĩ Ngai. Andropirwo igũrũ akĩrwo we ndakũhe Ngũgĩ wa Ndagwathĩrwo Karanja. Ngũgĩ wa Karanja. She is the great instrument Ngai anahe mũtũrĩre-inĩ wakwa. Na so nĩ fan wakwa, tweroragĩra, nĩ arerorera, ndarĩ na ũhoro, ndarĩ na issue. Tũkambĩrĩria na tũka discuss ũguo. So gũtirĩ na mũndũ warĩ na issue. Tiga rĩu no rĩu maũndũ marĩa andũ a kawaida arĩa matakĩagaga. Rĩu rĩ, tondũ because you are a public figure, andũ aingĩ nĩ makwĩ na magakũmenya. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũu public kana wĩ kũrĩa maybe town ũguo kana wĩ mũingĩ-inĩ rĩ, andũ magũtĩkaga atĩa? One, most of the people meciragia njaragia maũndũ ma mũrĩo, but when you meet me different, I know how to mix things. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩ MC, ndĩ MC njaragia maũndũ ma MC na ndiaragia maũndũ ma ndamũrano magongona-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩ Kameme ũngĩthikĩrĩria hostaga show Kameme tiguo hostaga YouTube. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩ YouTube rĩ tiguo hostaga YouTube. Nĩ njĩra ya gũka gwaku kanitha na ngahunjia. Nĩ ma nĩ wahunjirie. You know, I'm different person because you must understand the audience ĩrĩa ĩrakwĩrorera kana andũ Andũ arĩa wĩ nao. So rĩu kĩu nĩ kĩndeithagia nĩ acio tũrarĩrĩria, nĩ acio, nĩ acio ndĩramingo nao. Ngũhota kwarĩria andũ acio na ngũhota kũmaria na njĩra ĩhana atĩa. Ũguo nĩguo I handle issues about andũ arĩa twatũngana hamwe nao. No kwĩ andũ mangiuga we wĩ mũndũ mwaganu mũno, we ndũrĩ mũndũ mwega, nĩ ũgũtũngana na andũ makwĩre ĩhĩ, we waragia ndeto cia waganu mũno. Kũringanaga na nũ watũngana nake. Nĩguo. Okay, tondũ rĩu kũringana rĩu na ũrĩa kũringana na program yaku rĩ, nĩ kũrĩ andũ, gwĩ gĩkundi kĩo gĩkorwo kĩna opposition, nĩ ũrĩ wakorwo, nĩ ũrĩ wakorwo na andũ maybe YouTubers maragũkĩrĩra? Wa mbere rĩ, ũndũ ũmwe wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩrora tondũ we onawe ũkĩrĩ ũmwe witũ rĩ, ĩno YouTube is very unique in its way. Tondũ ũngĩrora ithuĩ YouTube ĩno ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC TV rĩ, nĩ YouTube ĩhotete, ithuĩ tũtithiraga na andũ arĩa moĩkaine. We create our own stars. Ithuĩ Mũgeturĩra ithuĩ andũ. Twĩturagĩra andũ aitũ from the ground, andũ From the matarĩ maheo scratch. opportunity, andũ matarĩ maki. So na nĩkĩo wonaga twĩ unique in our ways. Ithuĩ twĩkaga, ithuĩ gũkũ tũtiĩkaga story cia kũrĩra. Ithuĩ twĩkaga story cia kũ uplift andũ, story cia gũkena, ithuĩ cia gwĩka ũguo. So tũtikĩagaga thũ cigwĩka. Ta rĩu kwĩna kwĩna no kũigua mũndũ, ta rĩu hena mũndũ ndĩreragwo just the other day atĩ anga hena mũndũ ũrathiũrũrũka akiuga atĩ akiuga anga ngũgĩ subscribe channel anga ya Ngũgĩ wa Karanja, anga nĩ atĩa gũthiaga, anga ũngĩ support Ngũgĩ wa Karanja, gũtiaga andũ ta ndũngĩaga thũ. As long as we nĩ ũraruta wĩra wa Ngai, no nginya ũcharĩnjwo nĩ Caitani we mwenyewe. Very true. Na Caitani rĩ, ahũthagĩra andũ. Ahũthagĩra Ithuĩ ũrĩa twĩkaga, ithuĩ tũbokacaga na Ngai ũrĩa watwĩtire, ti andũ. Tũbokacaga na andũ angĩ tondũ andũ aya nĩ matwendete mũno. They really loves us. Kwĩna andũ angĩ matwendete mũno, andũ no nginya merore channel ici citũ na marũgamaga hamwe na ithuĩ. We focus on andũ acio ega. Acio angĩ oru rĩ, tũkamahoera Ngai amaikie mbere. So we are grateful to God. Ũndũ ũmwe ũrangenia kana ũndũ ũmwe ũngenagia nawe rĩ, it is because you are based na ũhoro wa Ngai, tondũ kũrĩ mũndũ rĩngĩ areka YouTube ena kwĩ benefit we mwenyewe. Arabu ndaingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, nĩ ndĩrakora Ngũgĩ wa Karanja, tondũ nĩ ngĩgũbuataga rĩ, ngakora Ngũgĩ wa Karanja rĩ ena charity work. How do you manage? Ũhotaga gwakĩra andũ nyũmba atĩa? No ũhotaga, how do where do you get your funds? One, wa mbere ũndũ ũmwe ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndakwĩra niĩ maũndũ marĩa mothe, maũndũ marĩa ndĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, is a surprise. Niĩ njugaga I live a life of surprise. Number one rĩ, ndiũĩ mũthenya ũmwe, ndirĩ na kĩroto atĩ nĩ ngatuĩka mũtangathi. Ngai nĩ ahete wĩra wa gũtangatha. Ndiũĩ mũthenya ũmwe nĩ ngekora TV-inĩ. Rĩu ndĩ TV-inĩ. Ndiũĩ mũthenya ũmwe nĩ ngambĩrĩria YouTube. Ũmũthĩ nĩ ndutaga wĩra wa YouTube. So ithuĩ maũndũ kũringana na ũrĩa nyonete Ngai akĩruta wĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ, Ngai andehagĩra kĩũndũ na akahota gũgĩbandi we mwenyewe tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. So this is what happened. Twathiĩ na gũkũ icagi-inĩ rĩ, nĩ tũreka story, tũgatũngana rĩngĩ mũndũ nĩ tũkona rĩngĩ hena mũndũ ũngĩ wĩna thĩna mũno. Twatũngana mũndũ wĩna thĩna rĩ, tũgeka rũgano. Tweka rũgano rĩ, mafans yo aitũ, andũ aya matwendete, andũ aya matwĩroragĩra, they are so good. Andũ aya matwĩroreire, ũkona kwĩna mũndũ ũratwenda, ũkaigua nĩ megũtũhe mabati, hena mũndũ ũngĩ ũgũtũhe indo iria ingĩ, nĩo matũsupportaga project-inĩ ciothe tũkoragwo twĩ nacio. Na hena ũndũ ngwenda gũ clarify haha ũguo. Andũ arĩa othe matũheaga mbeca, maheaga Ngũgĩ wa Karanja MCTV, ti individual ũrĩa wĩna Ti thĩna. individual. Nĩkĩ gĩtũmaga twĩke ũguo? Hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gwĩka charity works rĩ, twathiaga kũndũ, twathiĩ kũndũ rĩ, tũkerana ongorwo nĩ mũndũ ta mũndũ, tũkerana atĩrĩrĩ, twenda gwakĩra mũtumia ũyũ. Tũgathura treasurer hau ũguo. Hena ũndũ ũngĩtũma tũ prove mũndũ ũcio nĩ atũmĩirwo mbeca? Aca. No ũmenye nĩ atũmĩirwo mbeca? Ndũngĩmenya. Rĩu rĩ, tũgatũraga tũhoyaga mbeca project, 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 na ndĩrarĩka, na Ndĩrarĩka. ndĩrarĩka, na ndĩrarĩka. So we took such a responsibility tukiuga, angĩkorwo nĩ ũrenda gũtũhe funds cia gwaka, ithuĩ tũhe mbeca icio, tũthiĩ tũrute wĩra ũcio. Koguo rĩ, it is not an easy work. Na nĩkĩ ngwenda gũkũmenyithia atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ tũrutaga wa charity work rĩ, ithuĩ ta channel rĩ, to nginya tũũrute kau. Number one, tondũ Ngai nĩ atũhete mafansi ega na matitwĩroragĩra nĩ tondũ wa charity works iria twĩkaga, matwĩroragĩra nĩ tondũ nĩ tũmaheaga content njega. But as much as nĩ ũramahe content njega rĩ, you must give back to the community. Ta rĩu ithuĩ kũringana na ũguo maũndũ maya mothe twĩkaga rĩ, maica mau nĩmo tũikarĩte. Nyũmba icio wonaga tũgĩthiĩ gwaka rĩ, ona ithuĩ rĩ, nocio tũikaraga twĩ gĩcagi. Andũ acio, challenges icio ona ciĩna andũ ta acio rĩ, rĩu ngĩtĩka ndiva tondũ Ngai nĩ niĩ anyambararia rĩ, na Ngai nĩ ahe platform rĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria ndũmĩre platform ĩno gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka? Ta rĩu rĩ, ni ta rĩu Ngai angĩndeithia, no nyende oro mweri tũgaka nyũmba ta ithano. No nyende tũcenjie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga ta rĩu ngĩra channel ĩno rĩ, tũfokacaga na gwakĩra andũ manyũmba. Nĩkĩ gĩtũmaga twathurire gwakĩra andũ manyũmba? Nĩ gĩkĩ, ta rĩu prophet, ngwĩre nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩora mũndũ Mũndũ ũgwĩrĩirwo nĩ nyũmba, ũmenye mũndũ ũcio nĩ arĩaga na nĩkĩo e muoyo. No ũngĩona mũndũ nyũmba yake ĩgwĩte, wa mbere irio ona ũngĩmũhe ekũrĩa ũmũthĩ no akabatara rũciũ. No mũndũ ũcio nyũmba yake ĩgwĩte, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuga atĩ onaga o cia kũrĩa. Angĩgacokanĩrĩria mbeca ahote gwagũra ibati rĩmwe 200, it will take years. Kana age. Ithuĩ tugaga atĩrĩ, reke tũke tuwe kamũtũrĩre. Ta rĩu ithuĩ twakaga simple houses. Tũgaka nyũmba ya mabati, nyũmba tũkũhota gwaka na ihenya, tũga uplift mũtũrĩre nĩgetha wĩikare maica marĩa maraikarwo nĩ andũ arĩa angĩ a kawaida. Twagwakĩra wĩikare maica ma andũ arĩa angĩ a kawaida rĩ, tũgakũruta thĩna-inĩ, tũgagũtwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha wĩikare maica marĩa mangĩ ma kawaida. Ithuĩ twakaga nyũmba within 5 days or 10 days tũgakorwo twakĩte. Nĩkĩ gĩtũmaga twake nyũmba nyingĩ? Ta rĩu kwa mũhiano tũngiuga nĩ tũrakĩra prophet rĩ, God forbid we tondu tutingĩgwakĩra rĩ, ke ngũhũthĩre we rĩ, tũngiuga nĩ tũragwakĩra rĩ, tarĩu tũngiuga tũraka nyũmba ya prophet rĩ, mafansi aitũ matũhe 500,000 rĩ, na tũkũbataraga gwaka nyũmba ya 300,000 rĩ, ithuĩ ũrĩa twĩkaga rĩ, 200,000 ciatigara rĩ, tũthiaga tũkambia project ĩngĩ. Oh, okay. That's how we survive. Tondũ ithuĩ nĩ twĩrutanagĩria atĩ oro mweri oro mweri at least tũkorwo twĩna charity wa kimu tũraka. Na rĩu rĩ, ndĩna kĩũria. Kwĩ andũ aingĩ me thĩinĩ wa YouTube mena charity work. Nĩkĩ gĩtũmaga inyuĩ mwake nyũmba cia mabati na nĩ kũrĩ angĩ makaga cia mahiga? One, kĩrĩa gĩtũmaga twake nyũmba cia mabati rĩ, nĩ tondũ wa maũndũ merĩ. Number one rĩ, tũtingĩhota gũthiĩ gwakĩra mũndũ ihiga, nyũmba ya ihiga, tondũ ĩgũtũtũria kũu ũguo. Ithuĩ twendaga gwaka wĩra ũkũhota kũrutĩka na ihenya. Na ndĩrenda gũkũmenyithia atĩrĩrĩ, kanyũmba ka mabati koetwo na tũmahiga kana gagakorogwo rĩ, ndakwĩra nyũmba ĩyo nĩ ya goro mũno mũndũ ũcio mũndũ wa gĩcagi. Niĩ nĩ nyonete andũ aingĩ mũno maraka nyũmba ya mahiga, no aka nyũmba ya mahiga ũgatwara mũndũ ũcio to standard atĩ ona mũndũ angĩenda kũmũteithia ndangĩmũteithia. Tondũ nĩ aka nyũmba ya ihiga. Tondũ we consider atĩrĩ, mũndũ wothe wakĩte nyũmba ya mahiga rĩ, mũndũ gĩtonga, ona mũndũ ũngĩenda kũmũteithia ndangĩhota kũmũteithia. Koguo kĩrĩa gĩtũmaga twake nĩ they are affordable, na nĩ nyũmba cia kĩrathi, na nĩ tũkũhota gwaka na ihenya, na tũtikwenda kũgia andũ aya mũno. Twenda ta rĩu ũngĩrora twĩkaga ithuĩ tweka rũgano, ona he hĩndĩ ĩmwe tũgĩka rũgano na tũkaheo mbeca icio ciothe, mafansi makona o tũkĩhingũra nyũmba. Rĩu rĩ, tũtienda wĩra ũcio wĩikara tũkĩhoyaga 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 rĩ, tũtingĩenda gũikara tũkĩgiaga andũ. Koguo rĩ, tugaga atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũtware mũtũrĩre tũmũrute standard ĩno arĩ, tũmũikie o mbere oro hanini. Kũu kũngĩ rĩ, Ngai angĩkamũrathima rĩ, nĩ akeikia mbere. Nĩkĩo gĩtũmaga tũhote gwaka nyũmba nyingĩ. I have another question on that. Ciothe, ũria ciothe. Rĩu nyũmba rĩ, tuge for instance, nĩ waka nyũmba, tondũ favors itiganaine. Nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩonekana aheo mbeca nyingĩ, na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩonekana mũrenda gwakĩra aheo tũbeca tũnini, na nĩ ũrabatara gwaka nyũmba ĩno. Rĩngĩ waheo mabati na ndũna na ndinarĩka, where do you get your funds? One, in most cases twĩkaga atĩrĩrĩ, ithuĩ mathe ti project imwe kana igĩrĩ. Andũ no mecirie sometimes atĩ mũndũ eka rũgano rĩ, atĩ nĩ ũratũmĩrwo mbeca nyingĩ kana kĩ. Wĩkoraga no andũ anini arĩa Ngai ekũhutia nĩgetha tũhote gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ. Rĩu twĩkaga atĩrĩrĩ, project tũkwambĩrĩria rĩ, no nginya tũrĩkie, twende kana tũtikende. Tondũ andũ aya ũcio ũtũheire 10,000 rĩ, nenda kuona mbeca icio aheanire rĩ, nyũmba mũkahingũra rĩ. Mũkahingũra tondũ nĩ aheanire mbeca. Tondũ nĩ aheanire mbeca. So in most cases wĩkaga atĩrĩ, wĩkoraga nĩ twarĩkia na mbeca citũ. Ũgacoka mũhuko. So you get into your pocket. Ũkũrĩkĩrĩria nĩkĩ? Tarĩu kwa mũhiano rĩ, tarĩu no ũkarora. Ithuĩ twambĩrĩria gwaka nyũmba ndĩninaga wiki igĩrĩ. Very true. So kana nĩ tuona mbeca, kana tũtinona mbeca, no nginya nyũmba ĩyo ĩrĩke. Na nĩkĩo ũiguaga ngiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrahe mũndũ mbeca rĩ, tũhe ithuĩ ta channel. Tondũ kana nĩ cigane, kana nĩ ciage kũigana, nyũmba ĩyo no ĩkũrĩka na tũtware thĩinĩ wa project. Ĩmwe ya nyũmba ĩmwe yanatũteng'eria mũno na ndikwenda kũmĩgweta nĩ nyũmba ĩngĩ twakire. Na haha Kĩrĩnyaga. Tweka rũgano rĩ, ndatũmĩirwo only 30,000, 33,000. 33,000. 33,000. Nĩguo. Ngĩta Karangũ tondũ is something is public demand. Na akĩoka rĩ, tuonire 33,000. Nĩguo. Nyũmba ĩyo rĩ yatũkostire almost 400,000. 350,000. So mbeca icio ingĩ rĩ, I had to chip in. Okay. Tondũ rĩu rĩ, mafansi maku rĩ, nĩ maroria mũkahingũra nyũmba rĩ, mũkarĩkĩrĩria mũkarĩkĩrĩria rĩ. So in most cases wĩkoraga rĩrĩ, you know, nĩ ũrarĩkĩrĩria na mbeca ciaku. Na ũngĩrora maita maingĩ mũno ũrĩa twĩkaga rĩ, tũngĩaka nyũmba rĩ, ithuĩ twendaga kũruta wĩra wa Ngai ũheo na ũrutwo na gĩtĩo. Twagwakĩra nyũmba rĩ, tũkũheaga itanda, tũgakũhe mĩrĩngĩti, tũgakũhe itĩ, tũgatiga twagũthondekera mũtũrĩre waku wothe na njĩra njega. Ũngĩrora in most cases mbeca cingĩtigara cingĩtigara nĩ tũgũragĩra andũ a itũra ĩyo mĩtu na tũgakorwo tũthondekete tũthondekete event ĩyo na ĩgekĩrwo ndeko wega. Tondũ wĩra wa Ngai ũrutagwo na gwĩtigĩra kũnene na gĩtĩo nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩtũre rĩgocetwo. We do not do things for ourselves na twĩraga Ngai project ici tũreka rĩ Ĩĩ. tũreka nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario. Rĩu project ĩyo tũrarĩ nayo kũrĩa Friday kũrĩa Gĩkuũ rĩ, tũra ira rĩ tũramĩkaga nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario. Koguo Ngai rĩ nĩ atũteithagia tũgeka maũndũ marĩa mothe tũkũhota gwĩka. Okay, that's so good. What is your take? Kana mũrũgamo waku kũrĩ andũ arĩa maugaga atĩ mbeca andũ arĩa mekaga charity work nĩ marĩaga mbeca. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, rĩngĩ ũcio nĩ mũndũ wanatũngana na mũndũ agatuĩka injured, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makĩgereire. Nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ingĩka rũgano rĩ, nĩ heaga mũndũ option. Rĩngĩ ũngĩona rĩngĩ watũhe mbeca rĩngĩ ndũkwenda gũtũ trust rĩ, tũkwĩraga atĩrĩrĩ, eterera tũrĩkie project, tũkũhe namba ya mũndũ ũcio, ũmũikĩrie mbeca. Ũmũikĩrie mbeca. Tondũ rĩu mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka rĩ, angĩona kamũkwa rĩ, nĩ gwĩthithimũka ethithimũkagwo. So ithuĩ ũrĩa twĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, mafans aitũ rĩ, you know, they are open minded. Andũ, ona in fact ũngĩra andũ aingĩ marĩa matũheaga mbeca, no, by the way, Nĩguo. ta rĩu nĩ ndĩ arata akwa rĩngĩ makoragwo rĩngĩ nja ya bũrũri na arata akwa atĩ ingĩkwama handũ rĩ, no hũragĩra thimũ ngamera rĩu rĩ, nĩ ndona mũndũ fulani ĩ, na ndaga mabati ĩ, ko tangĩnjikĩria mabati maigana ũna. So ũndũ ũmwe nguga nĩ atĩrĩrĩ, kũndũ kwĩna andũ ega rĩ, gũtiagaga andũ oru. Gũtiagaga Na kwĩna andũ andũ aingĩ oru, mũno rĩngĩ manarĩrwo mbeca kana makaigua ũru kana magatĩkĩrwo advantage. Rĩu ithuĩ nĩ twĩraga mũndũ atĩrĩ, ũngĩona tũragũtĩkĩra advantage, nĩ gũtĩkĩrwo advantage rĩ, niĩ nĩ kũndũ ũngĩthiĩ ngũtware, ndĩhĩra mabati, ke ndige kuoya ciĩ mbeca, njoe mabati me mabati, nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha ngoro ya mũndũ ũcio ĩtuĩke ya gũkorwo ĩkĩigana. So, angĩkorwo rĩngĩ wanatuĩka injured nĩ tondũ rĩngĩ wa mũndũ watũmĩire mbeca cikĩrĩo, pole sana, but ithuĩ tũrutaga wĩra wa Ngai. Nĩkĩ kĩngĩtũma tũrute wĩra wa Ngai na gĩtĩo? Ithuĩ prophet Ngai nĩ atũrathimĩte na njĩra citũ mwenyewe. Nĩkĩ kĩngĩtũma tũrĩe mbeca cia mũndũ wĩna thĩna? Ithuĩ andũ arĩa thĩna wa mũndũ ũcio. Na kĩu ndaiga atĩrĩ, ithuĩ project tũngĩtigia mbeca, ithuĩ twĩciragia ũhoro wĩgiĩ project ĩyo ĩngĩ. Tondũ ithuĩ kĩno gitũ nĩ gwaka nyingĩ mũno. Gwaka nyingĩ. We have a target of 1,000 houses. Tũra target gwaka nyũmba 1000. So gĩkeno gitũ rĩ nĩ gwaka nyũmba nyingĩ. Okay, rĩu rĩ Ngũgĩ wa Karanja nĩ twakĩigua nĩ agĩakĩte nyũmba. Wakĩte nyũmba cigana so far kuma rĩrĩa wambĩrĩirie project ya gwaka nyũmba? Kuma rĩrĩa twakire nyũmba rĩ, I think twakĩte nyũmba 37. 37. Nyũmba 37. Na ndakwĩra kĩrĩa gĩtũmaga tũhote gwaka nyũmba nyingĩ rĩ, tũhotaga gwaka nyũmba nĩ tondũ nĩ tũrahota gũciaka na ihenya. Na nĩ tũrahota gwaka nyũmba affordable na ihenya, na tũgatwara mũndũ kĩrathi kĩu kĩngĩ na ihenya mũno. So 37. 37. 37 is a good number. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, no tũraka charity cia kũhe andũ mĩtu ta kũhingũra December. Nĩ tũheaga andũ akũrũ mĩtu, nĩ tũheaga andũ akũrũ mĩrĩngĩti, nĩ tũheaga indo icio ciothe tũkoragwo tũhetwo nĩ mafansi maitũ. Na rĩu rĩ, thĩinĩ wa project ici rĩ, Ngũgĩ wa Karanja nĩ akona supporters, nĩ arĩ nĩ arĩ andũ nĩ arĩ nĩ andũ nĩ arĩ andũ marũgamaga nao. Nĩ arĩ- Marũgama arĩ nani? Marũgamaga nawe. Ĩni, of course, yes. Andĩ ta rĩu kwa mũhiano rĩ, hena nyũmba tũraka kũrĩa Gĩthũngũri na tũkũmĩhingũra next week. Nĩ twĩraga mafansi maitũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ, to nginya ũtũ trust ithuĩ, to nginya ithuĩ tũthiĩ twake. Angĩkorwo Ngai no akũrathime wone mũndũ wa itũra rĩanyu, wĩna thĩna rĩ, na no ũhote kũmũteithia rĩ, ĩtĩkĩra kuoya opportunity ĩyo ũteithie mũndũ ũcio. Ta rĩu hena mũtumia, a good friend of mine kuma mwena wa US. Tũra identify-ire mũndũ wĩna thĩna, twa identify mũndũ wĩna thĩna rĩ, arandũmĩra fans, tũrakĩra mũndũ ũcio, na ekũrĩa mwena wa Gĩthũngũ. So andũ aya nĩ matũsupportaga na njĩra nene mũno mũno. Mwaka ũyũ wa 2023, target itũ last year ndahoete Ngai ngĩra Ngai andeithie, njake nyũmba 10, rĩarĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai angĩndeithia, njake nyũmba 10, nĩngamũcokeria ngatho. Can you imagine? Mwaka ũyũ twakĩte nyũmba 16. Wow, that's good work. 16 houses nĩcio tũhotete gũkorwo tũgĩaka. That's good Na ndakwĩra next week tũkũhingũra nyũmba cigana? Nyũmba igĩrĩ. Nyũmba igĩrĩ. Next week tũkũhingũra nyũmba igĩrĩ. Hena mũthuri wa kũninwo nĩ njohi na hiki. Ũcio nĩ tũkũmũhingũrĩra nyũmba. Na nyũmba ĩyo ya kũrĩa mwena wa Gĩthũngũ nĩ tũkũmĩhingũrĩra. So no gĩkeno gitũ rĩ, gĩkeno gitũ nĩ gwaka nyũmba nyingĩ mũno. Koguo ona angĩkorwo wĩ hau ũguo, no identify mũndũ, no ũtũhe mabati, no ũtũhe kĩ, nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio. Na tũgwaka nyũmba nyingĩ, tũkũhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Ngai angĩtũteithia, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩruta wĩra wa Ngai. Ĩni. Kĩoneki gĩa 2024 rĩ, meciria ma Karanja kana mũbango wa Karanja kana kĩoneki gĩa Karanja rĩ, ena kĩoneki kĩrĩkũ nĩ tondũ wa project icio? Wa mbere rĩ, last year tũgĩka tabarĩra, andũ arĩa merorire tabarĩra ĩyo rĩ, nĩ ndahoete Ngai maũndũ mana. Marĩa ndendete Ngai anjĩkĩre mwaka ũyũ wa 2023. Kĩndũ kĩa mbere rĩ, twarĩ na subscribers 100,000. Ngĩra Ngai ũngĩtuongera subscribers ingĩ 100,000, nĩ tũgagũcokeria ngatho. Ngai atũhete subscribers 145,000 igũrũ wa iria twarĩ nacio. Ngai nĩ ahingĩtie kana ndahingĩtie? Nĩahingĩtie mahoya. Nĩ aiguĩte kana ndaiguĩte? Nĩaiguĩte mahoya. Nĩwe ũhingĩirie? Aca. Haya, number 2, nĩ ndahoete Ngai ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, ahe kana ga kairĩtu. Kana ga kairĩtu. Ĩĩ. Mamu wanyu. Eh, ehe, rĩ mamu wa mũtumia. Ĩĩ. Na Ngai nĩ aheire mwaka ũyũ nĩ araheire kana Mũthoni getagwo Oliva, Olivia Grace Wanjiru Yes. na akabatithio rũciũ. Akabatithio rũciũ. Akabatithio rũciũ Olivia Grace Wanjiru. Ĩĩ. Nĩ ahingĩtie kana ndahingĩtie? Nĩahingĩtie. Nĩ anjikĩtie mbere kana ndanjikĩtie mbere? Nĩwe weta mwana ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ ndahoete rĩ, Yes. nĩ nderĩte Ngai Ĩĩ. angĩndeithia gwaka nyũmba 10 tu Yes. nĩ ngakorwo ndĩ na gĩkeno kĩnene mũno ũtũũro-inĩ wakwa. Nĩguo. Ngai rĩ, andeithĩtie gwaka nyũmba 10 na icio Na ithathatũ. na ithathatũ. Nĩguo. Nĩ andeithĩtie kana ndandeithĩtie? Nĩagũteithĩtie Ngai. So nĩ ahete nĩ ahete nĩ ahete maũndũ macio. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kana ndahoyagĩra. Yes. Nĩ ndathaithaga Ngai angĩteithia Kahari akorwo ahikanĩtie Ĩĩ. mwaka ũtanathira, Ĩĩ. ngoro yakwa nĩ ĩgakena. Nĩguo. Nĩ ahikanĩtie. Ndahikanĩtie. Rĩu kĩu no kĩo atacoketie. No tũrĩ ona thikũ. No rĩu rĩ, Eh. twathiĩ kwĩ mũnabii, Ngai mũnabii araiga Kahari nĩ ahikanĩtie. Augire nĩ ahikanĩtie. Na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ngai Yes. nĩ ndakena mũno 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 mũno. Nĩguo. Rĩu wanjũria vision yakwa nĩ ĩrĩkũ? Ĩĩ. Angĩkorwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndahoete Ngai atũteithie gwaka nyũmba 10 aratũheire 16 rĩ. Ĩĩ. Next year tũngĩhota gwaka ingĩ 20. That's a good idea. A good idea. Kĩu nĩ kĩoneki wandĩka na namba nene. No nyende Ngai andeithie njake nyũmba ingĩ 20. Ĩĩ. No nyende Ngai andeithie andeithie tuongere niĩ ndirenda kũhoya nyingĩ. Ĩĩ. Nĩ tuongere 100 rĩngĩ rĩmwe. 100 rĩngĩ rĩmwe. Nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩka rĩ, tũgakorwo Ĩĩ. twĩna subscribers 300,000. Rĩu ĩ, Eh. it is so good na nĩ wega ũguo na ihoya rĩega. No nĩ kũrĩ andũ meũragia atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga wake nyũmba Murang'a ndwakaga other counties? Wa mbere, ti kuga ndiakĩte nyũmba kũndũ kũngĩ. Aha. Ndakwĩra hena kũndũ twakire nyũmba Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga. Nĩ Murang'a kana ti Murang'a? Kũu nĩ Nyĩrĩ, kũu nĩ Kĩrĩnyaga. Nĩ Kĩrĩnyaga county. Mũtahi Gatuba rĩ, Kahari rĩ, twamwakire nyũmba kũ? Nyĩrĩ. Nyĩrĩ. Twamwakire nyũmba Nyĩrĩ. Ĩĩ. Ha, ndakwĩra next week rĩ, Ĩĩ. tũrahingũra nyũmba kũ? Gĩthũngũri. Gĩthũngũri. Gĩthũngũri yes. Ti Kiambu. Nĩ Kiambu county. Ĩĩ. Ĩĩ. Tucoke twaima kũu ũguo tũthiĩ Gatũndũ. Gatũndũ. Gatũndũ South. Okay. Gatũndũ South nĩ kũ? Kiambu Nĩ county. Kiambu, nĩ Yes. Kiambu county. Ĩĩ, Kiambu. Koguo rĩ, ũrĩa ĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, Ĩĩ. kwa mũhiano rĩ, Ĩĩ. na nĩ ngwenda gũkwĩra rĩ, Yes. ta rĩu ingĩthiĩ nyone mũndũ ũragwĩrwo nĩ nyũmba rĩ, Nĩguo. gũtiramakania kana e Murang'a Ĩĩ. kana e kũ, Ĩĩ. bata nĩ thiĩ Tata nĩ ndĩmuone, wamũruta thĩna-inĩ. tata nĩ ndamũkinyĩra. Yes. So rĩu mũndũ ambagĩrĩria harĩa arĩ, ta rĩu Ĩĩ. tũkahota rĩu gũthiĩ gũkinyĩra andũ aingĩ mũno ta ũrĩa tũngĩhoteteka. Nĩguo. No harĩa ndĩ, tondũ thaa ici ndĩ Murang'a county rĩ, ingĩona mũndũ wĩ Murang'a county rĩ, Nĩguo. hau nĩho tũthiaga na mbere gũkorwo tũgĩaka na Nĩguo. tũkahota gũteithia mũndũ ũcio. Nĩguo. Ti kuga atĩ tũtithiaga kũndũ kũngĩ, kũu nĩ county ngũrani ngũrani ngũrani. Yeah. Na maũndũ maya mothe rĩ, Ĩĩ. Andũ aingĩ mũno rĩrĩa maratuona nĩkĩ gĩtũmaga twĩke charity works? Ĩĩ. Twĩkaga nĩgetha rĩrĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩtũre rĩambararĩtio. Nĩguo. Andũ aingĩ monaga ateti nĩo mateithagia andũ makĩenda kura. Nĩguo. Ithuĩ gũtirĩ gĩtĩ tũrarũgama Nĩguo. na gũtirĩ kĩndũ tũrenda. Tũthiaga kuonia andũ atĩ Ngai ekuo, Ĩĩ. Ngai nĩararuta wĩra na Ngai nĩarahutia mĩtũrĩre ya andũ ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Nĩguo. Ithuĩ gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ twendaga. Nĩguo. Koguo rĩ, intention itũ rĩ nĩ kũhunjia Ngai na ciĩko matukũ-inĩ maya tũrĩ. Wow. Nĩgetha andũ mamenye Ngai ekuo, Ngai ena hinya, na nĩkĩo ngwĩraga maita maingĩ mũno ngakwĩra atĩrĩrĩ, Nĩguo. wĩra ũyũ ta channel rĩ tũtirabatara kũũruta, no nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo na rĩambarario rĩ, na tũhutie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteka rĩ. Yes. That's why we do all these charity works. Wow. Nĩgetha tũhutie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteka. Nĩguo. We wĩ mũira, Nĩguo. tũrathiĩ December. Yes. December nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo Adapt One Family for Christmas. Yes. Tũkiuga atĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte rĩ, Ĩĩ. na akũhe kĩndũ gĩa Ũrũgamĩrĩre ĩĩ, bamĩrĩ ĩmwe. no wethe bamĩrĩ ĩmwe, Ĩĩ. uge nĩ Ĩrĩa ũkũma- ĩtarĩ na hinya. ĩrĩa ĩtarĩ na hinya, uge makarĩa thigũkũ nĩ tondũ waku. Ĩĩ. Ũgwĩka atĩa? Ta rĩu ũngĩma budget, tũtibudgetaga mbeca nyingĩ, uge Ĩĩ. o bamĩrĩ ĩmwe mahe ngiri. 1000. Magũrĩre mũtu, magũrĩre maguta, Nĩguo. na magũrĩre mũtu rĩ, na marĩe na gĩtoero. Ĩĩ. Ngai agĩkũrathima ũrũgame na bamĩrĩ ĩmwe 1000 kana 2000 rĩ. Ĩĩ. Ta rĩu we Ngai no akũrathime ũrũgame na bamĩrĩ igĩrĩ, bamĩrĩ Yes. ithano, bamĩrĩ 10. Andũ acio, indo icio ciothe twaheo rĩ, tũthiaga gũcihe andũ arĩa Very true. matarĩ na hinya. Koguo rĩ, maũndũ maya mothe twĩkaga rĩ, Ĩĩ. twĩkaga nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo, na Nĩguo. tũtigatuĩke atĩ wĩra witũ no gũkena tũrakena. Nĩ Nĩguo. tũrahutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Nĩguo. Ta rĩu last year ndwandehire buba nyingĩ cia mũtu. Nĩguo. Na rĩu no ũkũndehera ingĩ. No ngũkũrehera. Nĩgetha tũhutie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Nĩguo. Na Ngai nĩ onete tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ. Very Rĩu ngĩrora mũndũ ta, mũndũ ta Karitũ. Yes. You know, is ũndũ ũcio, Nĩ ũndũ andũ arĩa ũronekana. maramuonaga e mũgũrũki ũrĩa mahuti rĩ, Ĩĩ. nĩ maramuona nĩ acenjetie. Nĩ acenjetie. Karitũ rĩ, twamũkorire kũndũ kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno. I know. Anyita. Tuonire. Tukimuruta muguruki, tukimuteithĩrĩria thaa ici ĩ rehab. Agĩthiĩ rehab. Mũrũ wa nyina wĩtagwo Kahũni. Kahũni. Nake tukimuoya, rĩu thaa ici nĩ arĩkĩtie gũthira. Mamu wao nĩ tũmwakire nyũmba, tũgathiĩ rũracio, tũkahota ciana ciake ciĩ rehab na mĩtũrĩre yao ĩgatuĩka ya gũkorwo Ĩgacenjia. ĩgĩcenjia. Yani gũkũ nĩ guoko kwa Ngai kũrutĩte wĩra ũcio na Very tũkona Ngai agĩcenjia mĩtũrĩre. Nĩguo. Nyũmba ta ya Njũkĩ Kahari, mũndũ wonekaga ahana ũguo, tũkĩnyitanĩra na Promito tũkĩmakĩra kanyũmba, mũciĩ ta ũcio ũgĩtuĩka wa gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. Ũkĩrũgama. Hena mũthuri tũrarutire na haha kĩanda, tũkĩmũruta kũndũ atũrĩte aikarĩte rungu rwa mũtĩ mĩaka 20, tũgĩthiĩ tũkĩmwakĩra. Nĩguo. Just the other day tũrakorire mũtumia ũrakĩte nyũmba ĩrathingũkĩte. Rĩu nĩ twatete kũmwakĩra nyũmba mũciĩ mwega na akahota gũikara ta andũ arĩa angĩ. Why do we do all these things? Nĩguo. Nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario, nĩgetha Ngai oneke arĩ ona hinya na no aruta wĩra na mĩtũrĩre ya andũ no ĩracenjia tondũ Ngai nĩ arutaga wĩra. So Nĩguo. ũguo nĩguo tũkwenda gwĩka. Next year nĩ tũkũhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhotekeka. Nĩguo. Na arĩa matũteithagia gwĩka ũguo nĩ Nĩguo. aya, tondũ nĩ andũ a bata mũno, nĩ andũ a goro mũno. Nĩguo. Rĩu rĩ, twĩna kĩũria ingĩ, ndĩna kĩũria ingĩenda gũkũria. Thengia gũkorwo na YouTube rĩ, nĩ ũkorwo no wende gũkorwo kana wĩna kĩoneki gĩa gũkagĩa na TV one time? One day rĩ, niĩ nĩ ndĩrahoya Ngai mũno, prophet. Na nĩ ihoya ndĩ narĩo mũno. Ta rĩu ũmũthĩ ũguo twa record show rĩ, tũkũrekondaga mbura ĩkoira tũgatinia. Ndĩna kĩoneki gĩakwa next year nĩ tũgwetha fans. Tũhote gwaka studio itũ ya TV itũ, harĩa tũrĩthiaga tũkahota gwĩkĩra show citũ live, tũkahota kũrekondi tũtarĩ interrupted. Hĩndĩ ĩrĩa tũrabatara gũthiĩ macinani tũgekagĩra show icio ciothe. So next year Ngai angĩndeithia, na no ndĩmũhoe mũno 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 Na mũno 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 nĩagũgũteithia. mũno, na tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku, angĩtũhe studio, ngoro yakwa no ĩtuĩke ya gũkena mũno. No rĩu need ĩrĩa twĩnayo thaa ici, Ngai angĩtũteithia na rĩngĩ mafans maitũ no mende gũtũ support. Kamera ĩno twambĩrĩirie kũrekondi nayo rĩu nĩ ĩkũrire. Nĩ ĩkũrire. Ngai angĩgũteithia, angĩkorwo Ngai no agũteithie, ũtũhe kamera, ũgĩkorwo tũikĩtie mbere ũndũ ũngĩ ũtangĩhota kũmenya ũrĩa kũngĩkorwo kũhana atĩa. Kamera yuma mbia cigana? A good camera angĩtũhe, ithuĩ tũtiendaga maũndũ maingĩ, tũtiendaga maũndũ manene, we do simple gĩga atĩ kamera tũngĩona 300,000, ai, camera is okay. Kamera nĩ njega. Angĩkorwo ithuĩ nĩ tũgũkenagia na nĩ ũkenagio nĩ ithuĩ na nĩ ũtwendete na Ngai no akũrathimĩte, Kamera ya 300,000. Kamera ya 300,000 ĩkĩrĩ njega. Nĩ njega. Na in fact kamera ĩyo ĩgũka tũgũre tũmatawa na kĩ na kĩ, tũngĩongerera ĩno rĩ, tũkorwo twĩna igĩrĩ rĩ, tũcoke rĩu Ngai atũteithie next year Ngai atũhe handũ ga studio rĩ, na matawa nĩ tũragũrire rĩ, ithuĩ tũgũkorwo twĩ sawa. Gũkorwo you are good to go. We will good to go. Na rĩu ĩ, ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ wa kĩrathimo na andũ eroreri aya tondũ nĩ makwendete, they will support you. Kĩheo kĩa birthday ũngĩigua nĩ ũkũhe Nĩguo. Kamera, ai, ũngĩkorwo ũnjikĩtie mbere Angĩkorwo mũno. ũikĩtie mbere. Ai, ũngĩkorwo ũndindĩkĩte Na kũndindĩka nĩ wega. ũboragwo nĩ andũ arathime. Andũ aya nĩ arathime and I know they love supporting. Angĩkorwo nĩ maragũ support gwaka, magagũ support gwakĩra andũ rĩ, ona kĩoneki ona ũguo monaga nyũmba icio rĩ ikoragwo yoetwo nĩ kamera. Ũguo o toguo rĩ, mũngĩmũhe kamera. Kamera Ngai angĩmũteithia, Ngai angĩkorwo nĩ akũrathimĩte ma ũtũikie mbere ũtũhe kamera. We angĩkorwo nĩ ũrathimĩtwo nĩ Ngai, na nĩ njũĩ kũrĩ andũ arathime mũno haha. Either no ũkorwo nĩ wendagia kamera kana nĩ harĩa ũngĩruta kamera, ũngĩkĩmũrehera rũciũ, by the way, rũciũ rũrũ rũrakia, rũciũ rũrakia. Nĩguo birthday yakwa. Nĩguo birthday yaku. Rĩu ũngĩkĩmũrehera kĩheo gĩkĩ kĩa birthday ĩrapwo wega ũguo, ũgĩa Ngũgĩ wa Karanja ndakũrathima na kamera tondũ nĩ ũrutaga wĩra mwega, ũgĩkorwo mũteithĩtie no ũgĩkorwo Na mũikĩtie ĩkorwo mbere. rĩngĩ Ngai rĩngĩ no ũremwo nĩ kũgũra kamera, tũikĩrie kĩndũ tũgũre kamera. Ĩ, no ndũĩ no magayane andũ rĩu, ndaikia 100,000, ndaikia Hena 50,000. ũngĩnjikĩria 5,000, 10,000, 1,000, mafansi yothe mangĩnyitanĩra o mũndũ atũikĩrie kĩndũ, tũngĩgũra kamera. Tũgũre kamera. Ĩ, rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩrahoya rĩu ti cia thĩni rĩu. Ĩ, ti cia thĩni. Rĩu ti cia thĩni, na nĩkĩo ngũmahe my Nĩ indo personal number. Personal number. Rĩu My ti ĩrĩa ya personal- ofici. Ĩ, rĩu ĩyo ti ĩyo ĩngĩ ya gũteithia thĩni. Nĩkĩ nĩ tũseparatĩte na namba rĩu Ya ya ofici. ofici ya channel na yakwa personal. Yaku personal. Angĩkorwo Ngai no akũrathime ũtũikĩrie kĩndũ wa 1,000, wa 2,000, wa 5,000, tũgũre Ndũkĩmahe kamera. namba. Namba yakwa nĩ 0710 281552, na angĩkorwo rĩngĩ no wage, no ũhũthĩre ona ĩrĩa ĩngĩ tondũ no ũkũnginyĩra. Ciothe no ikũgũkinyĩra. Ĩrĩa ya 07 na ndimĩũĩ by the way tondũ ndimĩhũthagĩra kaingĩ. Nĩ wega ndĩmahe. Ũmapinĩre hau. Ndĩmapinĩre. 0794 308 645. Ũgĩkorwo tũikĩtie mbere mũno, 0794 308 645. Ĩyo nĩ ya gũ-support Karanja. Ũngĩtũhe kamera, ũtũhe kamera. Kamera. Tũkorwe twĩ Na nayo. Matawa. Na matawa twĩ namo. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndahoya Ngai atũhe ngari. With his wisdom Ngai nĩ atũhete ngari. Ngari nĩ Tũrabatara njũku, ngari. Nĩguo yatu. Ngai nĩ atũhete ngari. So ta rĩu ngari ĩyo ĩngĩ yakwa nĩ ndamĩheanire thĩinĩ wa charity work. Nĩwamĩheanire. Rĩu ta ũrutage wĩra wa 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 charity Ngai. work. So Ngai angĩkũrathima, angĩkorwo nĩ ũkũhota gũtũrathima, Na nĩ kĩheo kĩa megũkũrathima. birthday, angĩkorwo Ngai no ũtũhe kĩheo kĩa birthday, Na nĩ ũtũhe megũkũrathima. kĩndũ gĩtagwo mbeca tũngĩhota kũgũra kamera ĩngĩ, ai, ũngĩkorwo tũikĩtie mbere mũno, I assure ithuĩ you. tũngĩkena mũno mũno I mũno mũno assure mũno you, mũno kanitha mũno. ũyũ tũhunjagia Ĩĩ. wĩna acirika arathime. Ngai angĩmũhutia no tũkene mũno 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 Leo nginya mũno. megũgũikĩria mbeca cia kamera. The next show tũgĩkorwo tũgĩka rĩ, ngĩkũ interview tondũ ndĩraigua Ngai nĩ ndĩraigua Ngai nĩ andũria gĩkĩro Rĩu ndĩraigua kĩngĩ. nĩ ũkũri rĩrĩ interview. Ndĩraigua rĩu nĩ ndĩ nĩ ũgakorwo na testimony yaku atĩrĩrĩ, God have done it. Rĩu rĩ, mĩaka 5 ĩroka rĩ, Karanja tũra expect tũgũkorwo Karanja tũramũ expect akorwo eha? Niĩ rĩ, ndĩ andũ arĩa mana interact na personally rĩ, ndĩ andũ arĩa matendete maũndũ manene. Atĩ niĩ makwa. Ta rĩu kwa mũhiano rĩ, andũ aingĩ mũno matindaga makĩũria atĩrĩ, Ngũgĩ wa Karanja rĩ, ta rĩu ona some of the friends niguo njugaga magĩcukana ũguo na ngakunyĩrwo ngero, ũyũ wĩra wake no gũtinda agĩakĩra andũ arĩa angĩ na we ndakĩte gwake. Ndakĩte gwake. Those are the conversation Yeah, I know. icikana atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mũno ma expectaga atĩ Ngũgĩ wa Karanja rĩu atĩ akorwo agĩtwarithia gĩkari kĩnene. Aca, that is not my prayer. My prayer in the next 5 years rĩ, gĩkĩoneki kĩrĩa ingĩkorwo ndĩ nakĩo rĩ, ĩ Ngai angĩkinyanĩria ũhoro ũcio no ũtuĩke wa gũkorwo akenia rĩ, nĩ ũrĩa ingĩhota kũ impact mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Wa mbere, twambie gũtwarĩra andũ seminars kũrĩa icagi-inĩ. Ta rĩu ĩno teno tũrekire Friday, na iria ingĩ tũgwĩka, tũgathiĩ gĩcagi-inĩ, mũndũ ũcio ũtangĩhota kuona counselor rĩ, tũkamũtwarĩra counselor. Mũndũ ũcio ũtangĩ ũkoretwo agiĩtwo nĩ mũrimũ rĩ, tũkamũtwarĩra maũndũ macio mothe. Ngai angĩtũteithia tũhote gwĩka ũguo, tũhote gũthiũrũrũka bũrũri mũgima tũkĩhutagia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Hai, nĩ ngoro yakwa ĩngĩigua ĩkenete mũno. Number 2, niĩ nĩ ndĩ kĩoneki na kĩoneki gĩkĩ gĩkorwo kĩhana atĩrĩrĩ, atĩ Ngai angĩtũhe handũ mũgũnda, ĩ Ngai atũhe handũ mũgũnda, kũrĩa twake studio, ĩ twake ga studio gaitũ ga kũmemerekagia tũgake kũu ũguo. Kũrĩa thĩ rĩ, tũkorwo tũhingũrĩte thitoo, atĩ mũndũ angĩenda kũrehe mabati make rĩ, akarehe, Akarehe. makaingĩra thitoo. Wenda gũtũhe thimiti, cigoka cikaingĩra Cikaigwo thitoo. thitoo. Cigoka cikaingĩra thitoo. Tũcoke rĩngĩ tũkorwo tũhingũrĩte, tũkorwo twĩna handũ hangĩ rĩu, rumu ĩngĩ ya macini cia kũhũra nguo. Nĩkĩ? We nĩ ũkoragwo na nguo, ũtekĩraga. Niĩ nĩ ngoragwo na nguo citĩkagĩra. Tũkera andũ tũreherei nguo icio mũtekagĩra. Mũtekĩraga. Cioka kũrĩa thitũ-inĩ itũ rĩ, cikaingĩrio kwa ndobi. Cikahũrwo, cikahũrwo bathi. Ciarĩkia rĩ, tũgathiĩ Kũheana. No understand? Tũgathiĩ gũciheana. Nĩkĩ? Tũkamba tũgacioya, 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 tũgathurania, tũgathurania cia ciana, cia andũ agima, cikahũrwo. Tondũ andũ aingĩ mũno mena nguo nyingĩ mũno matahũthagĩra. Cioka gwitũ rĩ, tũgacihũra, twacihũra rĩ, tũgathiĩ gũciheana macinani. Rĩu rĩ, twĩna thito, twĩna studio, twarĩkia studio rĩ, twĩna kũndũ tũraheo mabati, tũgathiĩ tũgakĩra andũ, twathiĩ gwakĩra andũ, tũgacoka tũgakorwo twĩna kũndũ tũraheana nguo. Yaani kũhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhota. Ngai angĩndeithia na nĩ ndĩmũhoyaga, njĩraga Ngai, mako ũtangĩndathima ma nduĩke kĩrathimo kũrĩ mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Ko ũtangĩndathima, not because of me. Because of the generation ĩrĩa meho. Na kwĩna maũndũ mangĩ mũno tũrageria gwĩka. Ngwĩra twĩna Jimmy Promito, nĩ tũrageria gwetha andũ arĩa manyuĩte drugs, tũkamarehe gwa Sergeant Kimenchu, magatuĩka rehabilitated. Ngai angĩtũteithia rĩu tũhote kũhunjia nacio, kũhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Kĩu kĩoneki kĩngĩkinyanĩra, Ngai no akorwo anjikĩtie mbere mũno. Wow, wow, Waigua ũrĩa wow, gĩkĩnene? wow, wow, you have a You can very imagine wĩna kĩmũgũnda ta gĩkĩ ũguo, harĩa ũguo nĩ studio nĩkuo tũmemerekagĩria. Hau kĩanda wenda gũtũhe mabati rĩu ũguo, ũkarehe hau ũguo. Rĩu Ngai akũrathima na mũtu ũgoka ũgaikia kũu ũguo. Warĩkia hau ũguo, angĩkorwo hena nguo ũtahũthagĩra, handũ ha cikare kũu kũnyũmba, rehe, ũgacitũmanĩra, cigoka kũu cikahũrwo. Twarĩkia rĩ, ta rĩu ũguo twĩna conference tũkahe andũ. Andũ mĩtũrĩre ya andũ twacenjia. Na ũmenye, na thaa ici kwĩna ciana tũthomithagia. Wow, that's so good. Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra nene mũno. Wow, Na niĩ that's so ihoya rĩakwa mũno mũno hoyaga Ngai ngĩra, Ngai ĩ, ko ũtangĩnda, rĩu ũndũ ũrĩa mũrĩ atĩrĩ, atĩ tingĩigua mũndũ ena thĩna wa ngiri, atĩ ngiri igana. Ngai angĩndua bilioni ya, oya ngiri icio igana. Ngai rĩ. You know, ũhoro ũcio ũgathira. Ũgathira, ũgakora rĩngĩ mũndũ ũngĩ ena thĩna wa irio, ta rĩu ngĩra angĩ nĩ thĩna wa irio, ta rĩu kamũhe irio akeherera. Kwa mũhiano rĩ, kwa mũhiano tũthiaga tũgakora mũndũ rĩngĩ nĩ nyũmba. Wamwakĩra nyũmba kanyũmba ka mabati agakena. Ũreciria twĩkuona mbeca ta icio, ta rĩu kwa mũhiano tondũ nĩ ũkũnjũrĩtie kĩũria ũkanjũria atĩrĩrĩ, wakaga nyũmba cia ihiga nĩkĩ? Ta rĩu kwa Wakaga mũhiano nyũmba cia cia mabati. mabati nĩkĩ? Nyũmba ya ihiga rĩ, gũkosti mirioni ta 3. Ithuĩ nyũmba ĩmwe ya mabati kostaga ngiri ta magana matatũ. Koguo mirioni ĩmwe ndĩna nyũmba cigana? Ndĩna mirioni 3. Ndĩna nyũmba 3. Mirioni 3 ndĩna nyũmba 9 kana 10. Ũngĩenda gwaka 10 kana ũngĩenda gwaka 1? Kaba 10 igũteithia andũ. Ihutie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka kana tũthiĩ kũndũ kũingĩ mũno tũhutie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno. That's very So true. that is me. Wow, maandĩko maigaga kũrĩa kwĩna kĩoneki andũ nĩ matũraga. As long as you have that vision, na nĩwandĩka kĩoneki kĩu na namba nene, na eroreri nĩ maigua kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo, you will always have support of these people. Destiny connectors come. I'm praying for you wherever you are. Na nĩ megũka tondũ nĩwandĩka kĩoneki gĩaku na namba nene rĩ, nĩ megũka. Ndũgĩtĩre andũ a birthday. Wa mbere nĩ ngenaga mũno kuma rĩrĩa ndacirwo nginya hau ndĩ mũgima niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ na birthday. Tondũ rĩu birthday yakwa nĩ we to icagi we don't celebrate birthdays. But nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa hau anginyithĩtie. I'm so grateful to God. Nderire Ngai ũngĩkanyambarari na ũndue kĩndũ. Nĩ ndĩraga andũ aya nĩwe wanjiguĩrĩire tha. Ngai nĩwe ũnduĩte ũguo na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno Ngai. Nĩ tondũ wa hau anginyithĩtie, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa arekete ngĩe namo. Ngumo na ũgoci ciothe imũcokerere. Imũcokerere. Ndoiga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ngĩte mũthenya ũmũthĩ rĩ, ngĩte namo nĩ tondũ nĩ Ngai ũnjiguĩrĩire tha. I don't deserve them. Gũtirĩ qualification. Niĩ na tondũ ndanathiĩ, niĩ ndiĩkaga interview niĩ. Niĩ ndeka interview atĩ kana kameme atĩ kuga atĩ nduĩke atĩ ndathiĩ gwetha wĩra. Niĩ nĩ Ngai akahe Agwĩtanagĩra. favor. Akahe favor. Na hingo ciothe Ngai amĩkaga sure atĩ ti niĩ ndakorwo ndĩ the best. Hingo ciothe Ngai amĩkaga sure atĩ maũndũ marĩa mothe ndĩreka, ũgoci wothe Nĩ wake. nĩ wamũcokerera. Gĩtĩo, riri, ngatho na kwambarario. Ona ũngĩthikĩrĩria kũrĩa guothe twanahingũra nyũmba, tondũ andũ nĩ mathikagĩrĩria na meha nĩ mathikagĩrĩria. Ithuĩ tugaga atĩrĩ, ti ithuĩ twagwakĩra, nĩ Ngai wagwakĩra. Nĩ Ngai wagwakĩra. Tondũ ithuĩ ona andũ arĩa matũheaga indo rĩ tũtimoĩ. Tũtimoĩ. So nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ hau atũkinyithĩtie. Number 2, nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ kĩheo kĩa my beautiful wife. She is the greatest gift ĩrĩa Ngai anahe mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ wake na twana twitũ Olivia na Blessing na arĩa othe tũikaraga nao na family citũ ciothe ngwenda kũmacokeria ngatho. Nĩ ngwenda gũcokeria andũ aya ngatho. We are a great family called the Murio family. Niĩ nĩ mũndathimaga mũno. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Mũrũgamaga hamwe na ithuĩ igana kwa igana, nĩ mũtwendete, mũroraga tabarĩra citũ iria twĩkaga na prophet na ese na tata wa Murio na icio ciothe, you listen to us. Nĩ ngwenda kũmũcokeria. Tiga nĩ inyuĩ tũtingĩkinyĩte haha tũkinyĩte. Prophet, thank you for coming. Na arĩa othe mũkaga gũkũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ andũ aya nĩ twamaiga me active na nĩ mona tabarĩra citũ na nĩ maikara marĩ akenu mĩtũrĩre yao ĩgatuĩka ya gũkorwo. Niĩ nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wanyu. Ona andũ arĩa metĩkagĩra tũmacenjerie mĩtũrĩre rĩ, mangiuga twanathiĩ kũndũ na kahari twendete gwĩka rũgano, andũ acio makaigua thoni makaiga ai aca tũtingĩenda kuonanio tondũ twĩna thĩna. Tũkamũria tũgũkũmũteithia atĩa? Ithuĩ tũheagwo mbeca nĩ andũ aya. Rĩu tũngĩaga kũmonia mwĩna thĩna rĩ, matingĩtũhe mbeca. Koguo nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ inyuothe arĩa mũrũgamaga hamwe na ithuĩ, arĩa mũtũhoyagĩra, arĩa mũtwendete, arĩa mũrũgamaga hamwe na ithuĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na he ũndũ ũmwe ngwenda kũmwacua, nĩ ndĩmũhoyage oro mũthenya oro mũthenya, njĩraga Ngai ĩ, andũ aya maheanaga indo ciao nĩgetha monanie atĩ wĩ hinya na marũgame na wĩra waku. Nake Ngai nĩ ekũrũgama hamwe na inyuĩ. So I'm so grateful to you na kwĩ Ngai. Na mũthenya wa rũciũ nĩ birthday yakwa na nĩ ngũkena mũno na njokie ngatho cia mwanya mũno. Nyandĩkĩra ka message hau, happy birthday, I'll be very happy. Ũngĩenda kwĩho kĩ birthday, ũkenda ndwĩ kũrĩ andũ matendaga kũhe iheo. Ndaiga mũndũ ahe kamera, angĩhe kamera niĩ ndĩ sawa nĩ. Angĩkorwo Ngai no awĩkirie kanyamũ, ũnjikirie kanyamũ ngũre kamera, I'll be very grateful, I'll be very happy. Na nĩ tũĩ maũndũ macio mothe tũhote gwĩka niĩ nĩmo wangenagia. Ti kuona andũ ma andũ, tondũ nĩ hoya Ngai ona rĩrĩa akahe gwakwa ma. Akahe kamũciĩ gaka na kũu nja gũkorwo kwĩna nyeki atĩ ndahota gwĩta andũ magoka makarĩa na makanyua na magakena na makera Ngai nĩ mwega. So I'm so happy. Wow. No wa interview. Ndakũ interview. Ndwĩra ũndũ. Ugĩra andũ aya ũhoro. Ndĩkwenda kwĩamba kĩu kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu. Njokerie andũ arĩa tũrutaga wĩra hamwe nao nĩ Kahari, nake nĩ atuĩkĩte kĩrathimo kĩnene mũno kuoya video ici ciothe. Mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kamau, nĩ ngwenda gũcokeria ngatho Jimmy Kagoni, we work together with him na tũhotete kũhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno twĩ nake. Andũ metagwo Train Africa, njokerie acio othe andũ arĩa mokaga gũkũ, Prophet akinya Ese, akinya tata wa Wiri, Ese wa Wiri, acio othe mokaga haha. I'm so grateful to you na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho cia mwanya mũno na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mwaka wa 2024 nĩ mwaka wa mwanya mũno, nĩ mwaka wa goro mũno. No ngwenda kũririkania mafans maitũ arĩa maratwĩrorera, mũririkane kĩrĩa twĩkaga Adapt One Family for Christmas. Korwo no ũhote kũheana mĩtu, nĩ tũheanaga mĩtu na tũkũhinga mwaka, na Ngai nĩ ekũmũrathima na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ ndĩmũhoyagĩra oro mũthenya oro mũthenya, na Ngai amwĩke wega na Ngai amũrathime na athiĩ na mbere na kũmũikia mbere. So nĩ tũkũhoya prophet akĩhoere na Ngai akĩnjikie mbere. Na wapenda tu sana. Thank you so much. Ngai tu aromũrathima na aromwĩka wega. Thank you tondũ wa gũtwĩrorera. Ngai wa aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Reke tũhoe nĩgetha tũkĩhinge tabarĩra ĩno na Ngai wa amũrathime. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo twacokia ngatho rĩngĩ mbere yaku twahoya ũtũrathime Ngai wa kĩrĩkanĩro. Twakena Jehova Ngai tondũ twaigua rũgano rwa ndungata yaku Mwathani ũromũrathima ũromwĩka wega mũthamaki mwega toguo kĩoneki gĩake kĩhana Mwathani hingia merire na methugunda ma ngoro yake Ngai kĩu erire gũtuĩka na kĩu eririre kũgĩa Mwathani indo ciothe njega nĩwe ũheanaga rathima Ngũgĩ na ũrathime TV yake na ũrathime page ĩno Mwathani tondũ we nĩwe ũrathimanaga ũromũtũria Ngai nĩgetha ekage wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twandacokia ngatho. Amen. Amen. Ndũkĩrĩkĩrĩria kĩrĩa God bless you. ũkũhostaga. Thank you. Rĩu ndũkũrara wĩ mũhiũ. Rĩkĩrĩria tekera outro. Tuone ũrĩa ũngiuga wĩ mũtangathi korwo nĩwe mũtangathi. Atĩa? Ũrĩa tũrĩkagĩrĩria ũkĩũĩ. Oh, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩrorera o nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgacoka o haha mĩtambo-inĩ. Ngai wa mwara aromũrathima aromwĩka wega. Shalom. Kabita rĩ.